Tũgũcokerie ngatho ta mũtugo nĩ kũnyitania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩ, tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko, thutha ũrĩa tũgũtiga moko-inĩ mega ma Francis Gachuri thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũgũka tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Atongoria a kanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie itua rĩa igoti rĩkoniĩ ikundi cia andũ a hũra ũmwe, nĩcio LGBTQ, makiuga nĩ mũgarũ na watho, na oho makiuga atĩ nĩ irathiĩ mũgarũ na ũndũire wa Mũafrika na nginya ndini. Marendekithia mbunge gũcenjia watho ũndũ ũgũtũma arĩa marĩgwatanagio na ciĩko cia andũ a hũra ũmwe kuoerwo makinya ma kĩwatho. Martin Mũnene no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma Kĩrĩrĩmbĩ na riboti ĩno. Itua rĩa igoti itũgĩru rĩrĩa rĩretĩkĩria ikundi cia LGBTQ cia andũ a hũra ũmwe kwandĩkithio ta ikundi itarĩ cia gĩthirikari rĩtũmĩte atongoria ngũrani a kanitha kwĩyumĩria na kũregana narĩo. Makĩregana na itua rĩu, ngwatanĩro ya kanitha ya Evangelical Alliance of Kenya yugĩte nĩ mamakĩtio nĩ itua rĩu rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa gũcokia bũrũri na thutha. Our leaders in the various arms of government are giving in to pressure from outside that brings cultural values that are not in tandem with our own African, Kenyan, and religious values. Maugĩte nĩ mareganĩte na itua o rĩothe rĩrathiĩ mũgarũ na ũrĩa Ngai ombĩte andũ, na ta kanitha matiretĩkanĩria na itua rĩu na kũũria arĩa othe matongoretie ndeto ĩno ya LGBTQ merire. LGBTQ agenda is not a priority for Kenyans at this time. The national leaders and the three arms of government must therefore speak and read from the same, with the same voice and lead Kenyans to know, follow and do what is right and natural. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga nĩ ĩretha ũrĩa ĩngĩgarũra itua rĩrĩ rĩa igoti, kuona njĩra ĩno yaya kũrehe thĩna makĩria na yaya kũhũthia kũgarũrwo kwa mĩrũgamo ya watho wa atĩ ndũgũ cia arũme kwa arũme kana atumia na atumia nĩ ihĩtia rĩngĩoerwo ikinya nĩ watho. Can sodomy now be lawfully practiced in Kenya? Question number 2, can proponents promote what is illegal under the law? The Supreme Court needs to advise on this question. Nake mũtongoria wa kanitha wa Christ is the Answer CITAM gũkũ bũrũri-inĩ Kalisto Odede akiuga itua rĩrĩ nĩ mũgarũ na watho, na nĩ ta kuga atĩ andũ arĩa angĩ maunaga watho ta kũnyita ciana kĩa hinya na nginya kũgĩa ndũgũ cia wendo na andũ a nyũmba mũgarũ na watho nĩmagĩrĩire gwĩtĩkĩrio gwĩka ũrĩa marenda. Nake David Oginde akiuga maũndũ ta maya matiagĩrĩire kũhetũkio nĩ igoti. Our leaders must work together to remedy this error before it swallows up our nation. Nayo ngwatanĩro ya ahunjia Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya onayo ĩkĩendekithia mbunge gũthondeka mawatho marũrũ harĩ arĩa megwĩkuruhania na ciĩko cia LGBTQ, kũrũgamio kwandĩkithio gwa ikundi ici, oho kuongerera marũrũ ma kũherithio kwa arĩa mauna watho kũgerera kũgĩa ndũgũ mũgarũ na ũrĩa andũ mombĩtwo. Na kuo Nairobi kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, Provost Sami Wainaina nake akĩregana na itua rĩu akiuga nĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kanitha. Na hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩrĩa inene rĩa Kenya rĩkũruta watho ta ũcio atĩ andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩgĩstwo, ũguo nĩguo ũhoro wĩingĩraga ũgatuĩka rĩu nĩ watho. Na nĩ njũĩ ũrĩa megwĩka rĩu, mekwanjia kuga ithuĩ atĩ nĩ ithuĩ minority, nĩ ithuĩ andũ arĩa anini mũno, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka factored maũndũ ma mbunge, ona ongorwo nĩ constitutional bodies manjie kũ-recognize-wo. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Ecumenical Council of Bishops Nyĩrĩ Paul Wanjohi akĩũria ambunge kũgarũra watho gũtigĩrĩra hatirĩ mĩanya ĩngĩtũma ikundi ici ciandĩkithio gũkũ bũrũri-inĩ. Bill ĩgwĩkĩra harsh penalties harĩ andũ arĩa marĩonekaga marĩ a jinsi ĩmwe magĩikarania magĩka maũndũ macio, tondũ kũu nĩ ta gũcogotha Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ constitution itũ article 45 ya 2010 constitution yugaga kĩhiko, na nĩkĩo kĩrĩ thĩinĩ wa Genesis. Genesis 2 nĩ atĩ nĩ mũndũrũme na mũndũ wanja gũikarania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene. Kũngĩ nakuo President William Ruto nĩeranĩire gũkũria ũtonga wa kaunti ya Lamu na njĩra ya kũgacĩrithia gĩcukĩro kĩa meri kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. President augĩte gĩcukĩro kĩu kĩrĩ na ũhoti mũnene wa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mĩrigo ĩrĩa ĩrauma gĩcukĩro-inĩ kĩu na gũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa tũrigainie. President akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kĩharo-inĩ kĩa Muungano mwena wa Mpeketoni augĩte egũtungatĩra Akenya othe gũtarĩ mũthutũkanio thengia ya ngwatanĩro cia gĩũteti iria manyitaga mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Thikũ yake ya kerĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, President William Ruto anyitanĩire na aikari a kaunti ya Lamu igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa Muungano mwena wa Mpeketoni rĩrĩa rĩrehete hamwe arũmĩrĩri a ndini itiganĩte. President erĩte aikari a Lamu ekũmatungatĩra ta Akenya arĩa angĩ harĩ kũmakinyĩria motungata ma thirikari na ũthii wa na mbere gũtekũmakania no waikĩirio kura nyingĩ kaunti-inĩ ĩno hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna mtu atabaguliwa. Mimi nitahakikisha kwamba hakuna constituency itabaguliwa. Captain Ruweida, usikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine wale walipiga kura namna hii, sijui walipiga kura namna gani. Wakenya wote wanalipa ushuru, na mimi nitahakikisha kwamba tunashughulikia Wakenya wote bila ya ubaguzi. President acerete kaunti-inĩ ĩno na iheo kĩondo kĩgima kũrĩa eranĩire gũkĩria ũtegi wa thamaki na njĩra ya gũthondekera ategi kũndũ gwa kũũmithĩria na kũmenyerera thamaki ciao itikabuthe hamwe na gũthaĩrĩra mũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte makĩria mũmera wa korosho kũrĩa arĩmi makoretwo magĩkungio wara nĩ tũrĩa nĩme na kwaga umithio wa ũrĩmi wao. Tumetoa shilingi milioni 320 kuwapatia wale wavuvi watafute alternative livelihoods. Leo hapa Lamu tumekuja na shilingi milioni 50 ya hawa beach management committees ya hapa Lamu, na hiyo ni awamu ya kwanza. Ona gũtuĩka atongoria a kaunti ĩno marauga ũhagũku wa ũgitĩri ũcũngĩrĩirio nĩ haranio cia mĩgũnda, President eranĩire thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na kũnina itoi kaimana iria ikoretwo ikĩagagia thayũ wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Lamu. Mheshimiwa Rais, sio kwa sababu ati kuna Al-Shabaab. Your Excellency, I put it to you, Lamu hakuna Al-Shabaab hapa. I want to put it to you, Mheshimiwa Rais, kuanzia 2014 ulipokuja kuna mashamba ambayo yalikuwa reviewed na yakakuwa revoked, Your Excellency. Lakini I put it to you today kwamba hao mashamba hayajawahi kukuwa revoked, hawajawahi kukuwa expunged na bado yako kwa system. Hii shida yote ilikuwa hapa ya usalama. Hiyo ni maneno haiwezekani tena. Mtakaa hapa na amani kwa sababu kwenu ni hapa na hakuna pahali ingine ya kwenu. Ingawaje bado tuko na matatizo madogo ya terrorism hapa na pale, we are making a comprehensive plan. Juzi, last month, nilikuwa Mogadishu, tumeketi chini na marais wa frontline states, tumekubaliana vile tutakabiliana na hawa magaidi na tuhakikishe ya kwamba usalama sio tafadhali. Oho President ni ateanĩirie ũteti wa mũng'ethanĩro akiuga mĩrũrũngano na mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ĩracokia bũrũri na thutha na gũtũma ũthii wa na mbere kwĩgucia. Watu wanapiga hatua ya kwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya maandamano, wengine wakipanga mambo ya kupiga hatua ya kwenda mbele. Thutha wa igongona rĩa kanitha, President acerete gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Lamu gũthũrima ũrĩa mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ kĩu ĩratwarithio na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nake mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga o rĩngĩ nĩahete thirikari ya Kenya Kwanza mũkana akiuga ĩtigarĩtie thikũ 10 tu ĩkorwo ĩhingĩtie mendekithia ma ngwatanĩro ĩno, kwaga ũguo nĩ megũtacũkia ikinya. Akĩaria arĩ mwena wa Kitale thĩinĩ wa kaunti ya Trans Nzoia, Odinga erĩte President Ruto atĩ kĩrĩa arĩ na bata nakĩo nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ ũrĩa wamũikĩirie kura na Kenya gũikũrũkĩrio thogora wa mũtũrĩre. Macewandia wa Mũrũithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Mucemanio wa 12 wa mbũtũ ya Azimio la Umoja ũroretio mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Raila Odinga o rĩngĩ akĩerekeria mĩguĩ yake kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, akĩmĩmenereria nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, akĩĩbĩta thikũ 10 ciũkĩte no nginya ngwatanĩro ĩno ĩtacũkie ikinya. Siwe na hofu na uoga, tunayo vizuri, tunayo vizuri, tutapiga vifirimbi na mnakuja na mnaimba namna hii, nipigwe teke sitarudi nyuma. Raila erete President William Ruto ati we ndarĩ na bata wa thũgũrĩ cia mabũrũri ma nja, kĩrĩa arĩ na bata nakĩo nĩ kĩbogoto kĩa mũingĩ ũrĩa wamũikĩirie kura, akiuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa arenda nĩ sava cia IEBC cibingũro iria ikuĩte wĩira atĩ nĩ acindire kĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua akĩbũra njeki mĩario ya Raila augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩrethera aruna a wĩturwa anene thirikari-inĩ, gũkũ ĩkĩreka Kenya mathiĩ na mbere na kũbinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Hawa wazungu unaenda kuuliza wasiruhusu twende kule, sisi hatuna haja na Ulaya, waite wakusimamie tufungue saba, sababu tuko na uhakika kura zetu ziko. Kila mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kufanya maandamano, demonstrations, picketing, na awe unarmed, awe unarmed bila silaha, asiwe na silaha. Katiba inasema uko na uhuru. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ maugĩte ikinya rĩrĩa maratanya gũtacũkĩria thirikari ya Kenya Kwanza kwa ibinda rĩa thikũ 10 rĩgakorwo rungu rwa katiba makĩrĩtabania na njĩra ya thayũ. Vile umetoa ushuru kwa gas, yule bwenyenye rafiki yako kutoka Tanzania aje afanye biashara hapa, nyuma ya siku 10 utoe ushuru yote kwa mafuta, toe subsidy, mafuta ifanye nini? Ishuke. Unga ifanye nini? Ishuke. Sukari ifanye nini? Wangapi wanasema nyuma ya siku 10 Ruto afanye hivyo? Na kule Githurai mambo ya Mount Kenya, wao pia walisema ya kwamba zile shida ambazo tuko nayo hapa Kitale ya jaa, wale pia kule wako nayo, na wanaitegemea, wanamtegemea baba kuwatoa kwa ile janga la jaa. Wamepanga vibaraka vyao, watu walianguka kura hapa kina Chris Wamalwa, ati wanaenda kupatiwa chief administrative secretaries, wanaenda kulipa bilioni 2 kila mwaka. Bilioni 2 tunaweza kuchukua mahasla milioni 2 hapa, tuwapatie kila mtu kazi, tumlipe 1000. Mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja bũrũri-inĩ yugĩte ĩtĩgũtĩra o nginya rĩrĩa maũndũ magacokereria o ta tene mbere ya kũthurwo gwa President William Ruto. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tũkorwo tũikĩrĩ gũkinya hau tũkinyĩte, twacokereria twĩna riboti makĩria. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, 1, 2, 3, 4, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Silver Seed Properties rĩu nĩ makũreheire Victory Gardens Phase 2 Matu ĩrĩa no ndagĩka 20 kuma Matu Town. Nĩ gũkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ na neighbors nĩwe metereire. Kwĩna maĩ na thitima na tĩri nĩ mũtune. Broti ici iriganĩtie na mathukuru, makanitha na thibitarĩ ya Masinga Level 4. Broti ici no ciringi 150,000 hamwe na title deed. No ũrĩhe deposit ya ciringi 70,000, balance ũrĩhe na mĩeri 4. Tũkoragwo Thika Town, Thika Bazaar Building. Hũra thimũ 0711 082 223. Silver Seed Properties, a name you can trust. And now, final question. Which option provides anti-germ protection for your teeth for 12 hours? A, a helmet. B, a bodyguard. C, Colgate Total. 12 hours? You can call a friend. I'd like to call my dentist. Germs are the cause of many dental problems. Colgate Total with zinc and arginine attaches to the teeth like a magnet. Provides 12-hour anti-germ protection. So it is the obvious choice. The answer is Colgate Total. Colgate Total, 12-hour anti-germ protection. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nĩ ũrĩ na mũbango wa kũgũra broti thĩinĩ wa gated community horeru wega. Gaka nĩ kanya gaku ka mũico ga gũikara thĩinĩ wa Victory Gardens Kitengela ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. Gated community ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ cia maram, solar street lights, maĩ na thitima, parks cia kũhurũka, mĩtĩ mĩhande rwere-inĩ rwa internal streets, no broti nini ndigaru. O warĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha tuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Twacokereria tũkũmenyithie ciĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria bũrũri-inĩ. Ũgwati wa ng'aragu nĩ ũtanyĩtwo kuhĩrĩria ona makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Gatagatĩ ka mweri wa gatatũ na mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ, namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩgĩtanywo kuongerereka na andũ mirioni 1 makĩria. Kamĩtĩ ya ũhonokania ya kĩmabũrũri nĩyo ĩheanĩte ũhoro ũyũ ĩkiuga ciana iratĩmĩra mirioni 1 na atumia 140,000 arĩa marongithia megũkorwo ũgwati-inĩ mũnene. Mbica ĩrĩa ĩrekĩrwo nduma makĩria nĩ wagi wa mbura ũrĩa ũtanyĩtwo. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kerĩ rĩrĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na ũgwati wa ng'aragu yatarĩirie bũrũri harĩa ũgwati ũcio ũkinyĩte, yaugire andũ mirioni 4,300 nĩo marĩ ũgwati-inĩ. No rĩu kamĩtĩ ya ũhonokania ya kĩmabũrũri ĩrauga gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte wa gatatũ na wa gatandatũ andũ mirioni ĩngĩ 1 nĩ mekuongerereka ithabu-inĩ rĩrĩ na andũ angĩ mirioni 1,200 megũkorwo ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu ĩyo. Kamĩtĩ ĩno ya ũhonokania ĩrauga gatagatĩ ka mĩeri ĩno 3 andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ihinda-inĩ rĩa mĩeri o ĩyo 3 mwaka mũthiru ĩgũkorwo yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 43% kuona ũteithio ndũratwarana na mabataro. Yugĩte kuona arathi a rĩera maugĩte gũtigũkorwo na mbura ya kĩmera ta mũtugo, gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩmera gĩa gatandatũ gũtarĩ mbura bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri yaugĩte atĩ ciana 940,000 cia thĩ wa mĩaka 5 itikoretwo na irio, na ona atumia 130,000 arĩa marongithia nao matirĩ na irio. Na rĩu riboti ĩno ya kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩrauga mĩeri-inĩ ĩno 3 yũkĩte namba ya ciana icio ĩgũkuhĩrĩria mirioni 1, kuona ĩkuongerereka na ciana 40,000, nayo namba ya atumia arĩa marongithia ĩkuongerereka na 12,000, ũndũ ũrĩa ũkũiga ciana na atumia acio ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ, kuona mĩĩrĩ ndĩrĩ na hinya. Mahiũ makĩria ma 2,400,000 kũringana na riboti ĩno nĩ megũkorwo makuĩte kana marĩ hatĩka-inĩ nene nĩ kwaga nyeki. Rĩu rũhonge rũu rwa ũhonokania wa kĩmabũrũri rũkĩenda honge cia kũheana ũteithio ona cia kĩmabũrũri iteithĩrĩrie. Rĩrĩ nayo kanjũ ya makanitha NCCK kaunti-inĩ ya Embu, Meru na Tharaka Nithi ĩrenda thirikari yanĩrĩre ng'aragu ta ũgwati wa kĩbũrũri. I think it's time that we requested our president to declare it, this ongoing famine and drought, a national disaster. Yes. It's the high time, because we are not expecting an harvest later than July for these counties who depend on the rainfall. So people are dying, animals are dying. If we can declare it a national disaster, it can ease the livelihoods of people, because other actors and stakeholders will come to help. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Todo Dagmalas, we promise we deliver. Kule wewe na ithwe Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangudo Road, Matu na Malindi. Title deed Nenyumu. Mweri Nyamach, Gera Title, Rere Dagma, Mena Mega, Title Issuance na Site Visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana moyithia murata, muthenya oyo kwina ofa ya buroti. Transport na lounge ne free. Horadhimo 0740 888 111 Kana 0740 888 222. Dagmalands, we promise we deliver. Negotiate kana korie Dagma makena title wadiku. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Lands Kenya. Mũrĩega, njĩtagwo Simon Wanjau, nĩ ndagũrire kĩa gũkũ gwa Top Care na ngĩaka mũciĩ wakwa nĩguo ũyũ na ngĩheo title nĩ ĩno. Tuna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Tũcerere Rũirũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. And now, final question. Which option provides anti-germ protection for your teeth for 12 hours? A, a helmet. B, a bodyguard. C, Colgate Total. 12 hours? You can call a friend. I'd like to call my dentist. Germs are the cause of many dental problems. Colgate Total with zinc and arginine attaches to the teeth like a magnet. Provides 12-hour anti-germ protection. So it is the obvious choice. The answer is Colgate Total. Colgate Total, 12-hour anti-germ protection. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na rĩu tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kangundo Road. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 500,000 na no ũrute deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Joska, 50 by 100, na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na kũihũrĩte andũ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ĩnĩ gĩkeno kĩnene atĩa ũkĩra andũ magoka gwaku mahingũre nyũmba yaku ya gũikara ũtuĩkĩte landlord. Rĩu kĩroto gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩra wagũra mburoti na Westhill Shelters Limited. Mena mburoti mwena wa Thika o haha wĩteithie cia mũigana wa 40 by 80 na marakwenderia na thogora wa 550,000. Gũkũ bara nĩ njega, kwĩna maĩ, thitima, thibitarĩ, macukuru na makanitha. Mburoti ici ciĩna ready title deeds na kuona mburoti ici no o muthenya hatarĩ marĩhi. Tũhũrĩre thimũ namba 0727 200 100 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, 3rd floor, room number L20. Westhill Shelters Limited, mũciĩ waku wa wĩigithia ũtarĩ na ũcuke. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ no kumana na mathaa reke twĩkĩre gaturumo hau mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ nĩgetha tũhe kĩrĩrĩmbĩ mweke ũmũthĩ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na thũgũrĩ ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Francis Gachuri arĩ hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu na mũmbunge wa Nyĩrĩ Town kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ndũcemanie thaa 3 tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko.